Hello. Habari yako? Hello, Muriega. Wĩ mwega? Ndamugeithia ũguo. Hamwe rĩtwa njĩtagwo Magi na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũcemania nawe mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa gũtuonithania hamwe. Na thank you nĩ ũndũ wa support yaku na thank you nĩ kũjoin family ĩno. Ngai akũrathime. Wewe ũratuĩkire wa kũjoin family ĩno. Haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩgũgũteithia ũmenye Ngai na ũkũre thĩinĩ wa maandĩko na nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga maandĩko. Na no tũrathiĩ na mbere na kĩambĩrĩria nĩyo Genesis na tũratigĩrĩire Genesis 30. Rĩu ũmũthĩ tũkũrora Genesis 31 tũigua ũrĩa ĩrauga. No igũrũ rĩa maũndũ mothe reke twambĩrĩrie na mahoya. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thank you Ngai nĩ kuonania tũrathimire na kĩroko kĩngĩ kĩega Mwathani. Ngai ithuĩ tũtibatiĩ ona gwĩta rĩtwa rĩaku nĩ gũkorwo tũrĩhia, no tondũ nĩ ũtũtheragia na thakame ya Jesũ Kristo. Tũkahoya ũtũtherie mehia maitũ mothe nĩgetha mahoya maitũ matikorĩre thĩ matuĩke ma gũkinyĩra Baba. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo Baba nĩwe ũhete hinya ũyũ na ũkandeithia ngatuĩka wa gũkũrutĩra wĩra na ũkahe andũ a gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ harĩa maragĩthikĩrĩria marĩ Ngai ũrotuĩka wa kũmonekanĩra na njĩra ya mwanya mũno Baba. Na arĩa othe maratuĩka kũjoin family ĩno Ngai Baba ũrotuĩka wa kũmateithia he maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩgũbatara namo. Niĩ na nyũmba yakwa Ngai tweneana moko-inĩ maku. Ũrotuĩka wa gũtũtongoria na ũrotuĩka nĩwe tawa wa magũrũ maitũ Baba, nĩgetha thũ citũ kana ũrĩa ũtwendagĩra maũru na nĩwe mũcukani ndakone nafasi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke Mwathani tũgĩthoma kiugo gĩkĩ Baba gĩkorwo Mwathani kiumanĩte na kũrĩ we, tũtikarie matũhũgũ, tũtuĩke a gũteithania Baba, na watũririkana ngumo na ũgooci gũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na Genesis 30 na ĩrauga atĩrĩrĩ, Jakubu Jakubu nĩaiguire ariũ a Labani makiuga atĩrĩ, Jakubu nĩo ete indo iria ciothe irarĩ cia baba na ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo eyoeire kuma indo-inĩ cia baba. Ningĩ Jakubu akĩona atĩ Labani ndamwendete ta ũrĩa amwendete mbere ĩyo. Yani mbere ĩyo nĩ mbere ĩrĩa magayanĩte indo. Matiagayanĩte mbere ĩyo matiagayanĩte indo. Mbere ĩyo matiagayanĩte indo, koguo amũrutagĩra wĩra. Nake Jehova akĩra Jakubu atĩrĩ, coka bũrũri wa maithe manyu na kũrĩ andũ anyu na nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Imagine Ngai akĩmwĩra rĩu uma. Koguo ũndũ no ũthũke harĩa ũrĩ nĩgetha ume hau ũthiĩ ũcemanie na irathimo cia Ngai. Koguo ũngĩigua mũndũ akiuga ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi nĩ ma nĩ ũrĩ gĩtũmi. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩtũmanĩra Rakeli na Lea mathiĩ kũrĩ we kũu werũ-inĩ kũrĩa mahiũ make marĩ. Nake akĩmeera atĩrĩrĩ, nĩ nyonete atĩ wendo wa thoguo harĩ niĩ ti ta ũrĩa ararĩ naguo hau mbere. No Ngai wa baba nĩakoretwo hamwe na niĩ. Inyuĩ erĩ nĩ mũĩ atĩ ndutĩire thogora wĩra na hinya wakwa wothe, no thoguo nĩahenetie na akagarũra mũcara wakwa maita 10. No rĩrĩ Ngai ndarĩ amwĩtĩkĩria anjĩke ũũru. Thoguo angĩoigire atĩrĩ, mbũri iria irĩ na mara nĩcio mũcara waku, hĩndĩ ĩyo mahiũ mothe magaciara tũũri na mara. Na angĩoigire atĩrĩ, iria irĩ na maroro nĩcio mũcara waku, namo mahiũ magaciara tũũri na maroro. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩatunyĩte thoguo mahiũ make na akamaheana kũrĩ niĩ. Ihinda rĩrĩa mahiũ mahaicaga rĩmwe nĩ ndarotire kĩroto na ndarora na igũrũ ngĩona atĩrĩ, thenge iria ciahaicaga mahiũ ciarĩ na manyaga na ciarĩ na mara ona ciarĩ na maroro. Nake mũraika wa Ngai akĩnjĩra ndĩ kĩroto-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Jakubu,
na niĩ ngĩcokia atĩrĩ nĩ ũyũ haha, nake akĩnjĩra atĩrĩ tatira maitho maku na igũrũ wone atĩ thenge iria ciothe irahaica mahiũ na iria irĩ na manyaga na iria irĩ na mara na iria irĩ na maroro nĩ gũkorwo nĩ nyonete maũndũ marĩa mothe Labani agwĩkĩte. Ndagũconga mũhera kidogo nĩ inegene rĩu waigua. Tũthiĩ na mbere. Nĩ niĩ Ngai wa Betheli kũrĩa waitĩrĩirie gĩtugĩ maguta na nokuo wehĩtire na mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wakwa. Rĩu uma bũrũri ũyũ narua ũcoke bũrũri ũrĩa waciarĩirwo. Nake Rakeli na Lea makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ-rĩ no anga tũrĩ na kĩndũ kana igai indo-inĩ cia baba, ithe ndatũtuaga o ta tũrĩ andũ a kũngĩ. To gũtwendia atwendirie, no rĩu nĩarĩkĩtie kũhũthĩra indo iria twagũrirwo nacio. Ti itherũ ũtonga ũrĩa wothe Ngai atunyĩte baba nĩ witũ na ciana citũ. Nĩ ũndũ ũcio ĩka ũrĩa wothe Ngai akwĩrĩte wĩke. Acio nĩ atumia ake mamwĩra ũguo. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu akĩharĩrĩria, akĩigĩrĩra ciana ciake na atumia ake igũrũ rĩa ngamĩra na akiumagaria mahiũ make mothe mathiĩ mbere yake hamwe na indo ciake ciothe iria agĩte nacio kũu Pedani Aramu nĩguo athiĩ kũrĩ ithe Isaka o kũu bũrũri wa Kanani. Hĩndĩ ĩyo Labani athiĩte kwenja ng'ondu ciake guoya-rĩ, Rakeli akĩiya ngai cia ithe cia mĩhianano. Koguo Labani nĩakoragwo na ngai ingĩ. Nĩakoragwo na ngai ingĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu akĩhenia Labani ũcio Mũsuriata tondũ ndamwĩrĩte nĩ kũũra arora. Nake akĩũra na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, na aringa rũĩ rwa Farati akĩerekera bũrũri wa irĩma wa Gileadi. Mũthenya wa ĩtatũ kuma Jakubu ora, Labani akĩĩrwo atĩrĩ nĩorĩte. Agĩkĩoya andũ a nyũmba yao akĩingatana na Jakubu matukũ 7 na akĩmũkinyĩra kũu bũrũri wa irĩma wa Gileadi. No Ngai akiumĩrĩra Labani ũcio Mũsuriata kĩroto-inĩ. Ũguo Ngai aragia na njĩra nyingĩ, ũguo no akwarĩrie kĩroto-inĩ tondũ haha nĩamwarĩirie. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menya wĩre Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru. Na rĩrĩ, Jakubu ambĩte hema yake kũu bũrũri wa irĩma wa Gileadi rĩrĩa Labani amũkinyĩrire. Nake Labani na andũ a nyũmba yao makĩamba hema ciao kuo. Nake Labani akĩũria Jakubu atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũũ wĩkĩte? Nĩ ũhenetie na ũgathiĩ na airĩtu akwa ta andũ matahĩtwo mbara-inĩ. Nĩkĩĩ gĩatũmire ũre na hitho na ũhenie? Waregire kũnjĩra nĩkĩ nĩguo ngumagarie na gĩkeno na gũkũinĩra nyĩmbo na ihembe na inanda cia mũgeeto? Ona ndwarekire mumunye ciana ciakwa kana njugĩre airĩtu akwa ũhoro. Nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũrimũ. Niĩ ndĩna hinya wa gũkũgera ngero, no rĩrĩ ũtukũ wa ira Ngai wa thoguo aranjarĩirie atĩrĩ, menya wĩre Jakubu ũndũ ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru. Rĩu-rĩ nĩumagarĩte nĩ ũndũ nĩũrerirĩria gũcoka nyũmba-inĩ ya thoguo. No rĩrĩ ũrakĩire ngai ciakwa nĩkĩ? Koguo nĩ athire he ngai ciake akĩona kwĩ ngai iraga. No rĩu Jakubu we na ndakĩrendetwo na ngai ici-rĩ, Jakubu agĩcokeria Labani atĩrĩ, nĩndetigĩrire tondũ ndeciririe wahota kũndunya airĩtu aku na hinya. No rĩrĩ ũrĩa ũgũkora arĩ na ngai ciaku-rĩ ndegũtũũra muoyo. Tuĩria wone kana kũrĩ kĩndũ gĩaku ndĩnakĩo andũ aya aitũ marĩ ho, na wakĩona-rĩ ũkĩonie. No Jakubu ndoĩ atĩ Rakeli nĩaiyĩte ngai icio.
oi mai na no igua ri uga na ni uyu ndio ni goko hinge ndio ni goko hinge kali ndio wa gukonia gakuo ni undu wa Ngai ici ni undu ucio Labani agitonya hema ya Jakubu na hema ya Lea ona hema ya ndungata iria ingi cia andu anja no ndaigana kuona kindu oima hema ya Lea agitonya Rakeli oete ngai icio cia mihianano agashikia matandiko-ini ma ngamira thiini akamaikarira Labani akiururia kiria giothe kiari hema-ini iyo na ndaigana kuona kindu nake Rakeli akiraithia atiri mwathi wakwa ndukandakarire ni undu ndina kurugamira ni gukorwo ni maundu ma andu anja ndinamo maundu ma andu anja ni mwenamo ni undu ucio akiururia no ndaigana kuona ngai icio Jakubu agikirakara na agitetia Labani akimuria atiriri ihitia riakwa ni ririku ni rihia ririku njikite ritumite unyingatithie uguo riu tondu ni woiruria indo ciakwa ciothe ri niki wona ki indo cia gwaku mucii kiige haha mbere ya andu aya anyu na mbere ya andu akwa niguo matuithanie cira ngurutire wira miaka 20 ng'ondu ciaku na mburi ciaku itire ciahuna na ndire ndaria ndurume cia mahiu maku ningi ndire ndakurehera iria ciatamburagwo ni nyamu cia githaka no nie ndarihaga ndarihaga ngathie hathara ningi ri ni wandihagia iria yothe yaiywo kuri muthenya kana kuri utuku uguo niguo ndurite ngarugagwo ni urugari wa muthenya na ngario ni heho ya utuku na toro ukinjurira uguo niguo ndurite gwaku mucii handu-ini ha miaka iyo 20 ndakurutire wira miaka 14 ni undu wa airitu aku eri na miaka 6 ni undu wa mahiu maku no riri wagarurukire mucara wakwa maita 10 korwo Ngai wa baba owe Ngai wa Ibrahimu na niwe watigirirwo witigiritwo ni Isaka ndarakoragwo hamwe nanie ti-itherũ ungira nyumagaririe moko matheri no Ngai nionete guthinika gwakwa na wira wa moko makwa na nikio arakuruthitie utuku wa ira nake Labani agicokeria Jakubu akimwira atiriri atumia aya aku ni airitu akwa ciana icio onacio ni ciana ciakwa na mahiu maya ri no mahiu makwa kiria giothe urona ni giakwa no riri ni atia ingihota guhika airitu aya akwa kana njike ciana ici maciarite umuthi riu giuke reke tugie na kirikaniro nie nawe na ureke gituike muira gatagati gaitu ni undu ucio Jakubu akioya ihiga na akirihanda ta gitugi akira andu a nyumba yake atiri cokanirirai mahiga ni undu ucio makiungania mahiga makimaiganirira hiva magicoka makirianira irio hau hakuhi na hiva iyo riu haha twaragia uhoro wa irio ni uthiaga micii ugakora kwina irio cirarugwo kwina iruga ugathie utobokete iruga-ini riu na ndui koguo ni indo nyingi irugagwo cia magongona so handu hothe urathie koragwo wi very careful na kiria uraria kiria uranyua na weingiria haria andu mahiana atia Labani akimeta Jagari Sahadutha nake Jakubu akimeta
Garendi. Ambani akiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ hĩba ĩyo nĩ mũira gatagatĩ gakwa nawe. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire hetwo Garendi. Ona ningĩ hagĩtwo Mizipa tondũ oigire atĩ Jehova arotũmenyagĩrĩra rĩrĩa tũraihanĩrĩirie. We ũngĩgathĩnia airĩtu akwa kana ũmahikĩrĩrie atumia angĩ, ona hangĩgakorwo hatarĩ mũndũ ũngĩ-rĩ, ririkanaga atĩ Ngai nĩwe mũira gatagatĩ gakwa nawe. Ningĩ Labani akĩra Jakubu atĩrĩ, ĩno nĩ hĩba na gĩkĩ nĩ gĩtugĩ kĩrĩa ndahanda gatagatĩ gaku na niĩ. Hĩba ĩno nĩ mũira na gĩtugĩ gĩkĩ nĩ mũira atĩ ndigakĩra hĩba ĩno njũke mwena waku ngũgere ngero, na atĩ nawe ndũgakĩra hĩba ĩno kana ũkĩre gĩtugĩ gĩkĩ ũke mwena wakwa ũngere ngero. Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Nahoru, nĩwe Ngai wa ithe wao-rĩ, arotuithania cira. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu akĩhĩta na mwĩhĩtwa rĩtwa-inĩ rĩa ũcio wetigĩrĩtwo nĩ ithe Isaka. Jakubu akĩruta igongona kũu bũrũri-inĩ ũcio wa irĩma, agĩta andũ a nyũmba yake marĩanĩre, na marĩkia kũrĩanĩra-rĩ, makĩrara o kuo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Labani akĩmumunya ciana cia ciana ciake ona airĩtu ake, akĩmoigĩra ũhoro na akĩmarathima, agĩcoka akĩmatiga agĩcoka gwake mũciĩ. Koguo mũciari nĩ arathimaga. Mũciari ena hinya wa kũrathima mũndũ. Koguo nĩ tuona nĩ arekereria airĩtu ake na nĩ amarathima. Na he ũndũ ũrĩa ndathoma ndanũte bamĩrĩ ĩno-rĩ, ũndũ wothe nĩ ũrakorwo na kũrĩanĩra na mwĩhĩtwa, kũrĩanĩra na mwĩhĩtwa. Rĩu niĩ ngaimagine atĩrĩrĩ, ngaimagine ũthiĩte ũkarĩa irio cia mwĩhĩtwa na ndũĩ kĩrĩa kĩrehete ma. Na nĩtwathoma Genesis ĩyo nĩtuona rũgano rwake. Ngai, ũndũ no ũthũke harĩa ũrĩ, rĩngĩ no ũkorwo wandĩkĩtwo obici-inĩ na Ngai nĩ arenda gũkũruta hau agũtware handũ hega, na no ũkorwo wĩ handũ, no ũkorwo wĩ kũndũ ngũrani mũno na Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra. Koguo harĩa ũrĩ no hagĩe na mũcukocuko, na rĩngĩ mũcukocuko ũcio wothe ũkĩte nĩ ũndũ waku. We ume handũ hau nĩgetha ũthiĩ ũkarute wĩra ũrĩa Ngai arenda. Koguo he maũndũ marĩa mothe marĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ, nĩ wega ũkaugaga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩgĩtwo ndũndũ nĩ, na ndiũĩ Ngai ũrĩa abangĩire hau mbere. Nĩ wega kumaga handũ hothe no kauma na wĩtĩkio, no kauma wĩhokete Ngai mũno, ũkera Ngai, na tondũ Mwathani haha nĩ hathũka-rĩ, kũu mbere ndiũĩ ũrĩa kũhiana, na mwĩhoko wakwa ũrĩ kũrĩ we. Nĩ mũkenu mũno makĩria, mũno makĩria. Kĩu kiugo nĩ ndathoma ndaigua kĩandeithia mũno makĩria, na kuona nĩ gĩa gũteithia na nĩ gĩatuĩka nĩ watuĩka wa gũkĩigua ũrĩa kĩhiana. Na ndĩ mũkenu nĩ kũnyitanagĩra na inyuĩ na kũnyitanĩra nawe. Reke tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na kũhoyanĩra na kũnyitanĩra na njĩra ciothe. Ndĩ mũkenu mũno makĩria. Nginya video ĩyo ĩngĩ, bye bye.